KKK Live. Hai. Mwiroreri nä twacokereria nä getha tå thiä na mbere na tabarä na gå kwegeka. Reke itå ra andå arä a me må ciä rå wega. Haya, rä u cokanä moko othe wä kuma kä rä nyaga tå hå rä re rå hä ngä rehe man må rä må rä No ithuĩ twarĩ kuona no ithuĩ wapä må rä twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya mburu tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuaya twambanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ gĩkũyũ ngai akiuria mbura tũkĩhanda. Ĩ nä njå ä må rigagwo nä kä ngoragwo na gä keno å guo na nä njå ä no må rigagwo nä kä ndä tonekaga ta må ndå wä na thä na wa mbia. Guka witå atigä ire baba witå kä rumi thutha wa kå må kenia må no na njobi må thenya warä wa thigå akä mwä ra we na mbarä ciaku må rä tå ra na mabeca na ikeno itarä må thia nginya rä rä a må riuma thä ä no. Akorwo må kenu na umä te mwena wa Murang'a, mwena wa Nyĩrĩ kana mwena wa kũ wa Kiambu, uga thai. Akorwo umĩte mwena wa Kĩrĩnyaga, uga abai. Nĩ ndacokire ngĩthoma ngĩmenya atĩ landlord nĩ arĩ mũnini wake kĩatĩka. Ngĩmenya atĩ location nĩ ĩkoragwo na sublocation. Ngĩmenya atĩ cibũ nĩ arĩ sub chief. Ngĩmenya atĩ chief justice nĩ arĩ assistant wake, assistant chief justice. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, tondũ Uhuru nĩwe commander in chief ĩ, nĩ kuga Ruto nĩwe commander in sub chief? Nĩ mũrĩ mweũria nĩkĩ mũndũ ararĩa mboco athũkagĩrwo nĩ nda? Ũkaigua nda kũruruma, nda ĩkaimba, ũkaigua gũthebea, gũthũkia rĩera. Nĩ mũrĩ mwamenya nĩkĩ? Nĩ mũrĩ mwamenya nĩkĩ? Ndĩracokire ndĩreka research, ndĩrona ĩkoragwo ĩ revenge technique. Revenge nĩ kwĩrĩbĩria. Nĩ ũra imagine tawe ĩtue mboco, mũndũ akũrute o gwaku kũrĩa wĩkaraga gĩthũrai, ũkirĩte wega mũkĩaria na mboco iria cingĩ mũrĩa mũrĩtethania kĩmaica, agakũmunya, akathiĩ agakwanĩkĩra riũa rĩa thaa 6, ũgĩciria atĩ mateco nĩ mathira. Ithani rĩa thaa 7 ũkona ũkĩte na kĩmũtĩ kĩnene, akamba gakũigĩrĩra mĩtĩ ĩna ya mbere mu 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 mu, ũkamũrora ũgĩciria atĩ natigana nawe, ũkaigua gũthecera ba, agakũgarũra mĩtĩ ĩngĩ ĩna, agacoka ũgĩciria atĩ nĩ wa survive, agagũtherũkia na nyũngũ ta Stefano. Thĩna ona ti gũkĩtherũkio na nyũngũ rĩ, nĩ gũkũnyarara atĩ akera ciana igwakagĩrĩrie maute matharau. Ũcoke nĩ ũra imagine mũndũ ta ũcio ũsurvive ũkĩnagĩaga chance o kanini ga kũingĩra nda yake, ta njĩra atĩ no wĩkare atĩ kũu nda ũguo freestyle atĩ ũguo ũkirĩte gĩto nginya ũkamũrurumia nda thaa cingĩ. Aca twarie matama no mũtige atanungĩte. Ndĩna ma andũ amwe a gũkũ mũngĩmũrũgamĩria kĩoro maita 7. Tũkĩaragia ndeto cia mboco, ndĩna kĩũria, nĩ kũrĩ ngũrani ya gĩtheri na ngima ya mboco? Nĩ kũrĩ? Gũtirĩ. Nĩ kũrĩ ngũrani ya gĩtheri na ngima ya mboco? Nĩkĩ ndĩrarĩrĩria ndeto cia gĩtheri na ngima? Ngima ndĩracokire ndĩreka research, ndĩramenya icio nocio irio iria itakoragwo na special recipe kuma east, west, kuma gũkũ nginya mũthia America, India kana China. Ngima recipe yake no maĩ mabiũ na mũtu. Ti ta mũcere anga nĩ mwĩkĩrire masara, dania, anga nyama. Ngima ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe. No nĩkĩ gĩtũmaga ĩkorwo special kana ĩcenjie mĩcamo? Nĩ mood ya rĩrĩa mũrarĩa. Rĩrĩa mũrarĩa ngima ya mathiko ĩtĩcama ta ngima ya ũhiki. Ngima ya December ĩtĩcama ta ngima ya January. Ngima ya Monday ĩtĩcama ta ngima ya Friday. Rĩu ndĩronire ngima ĩkoragwo attached na mood. Alafu rĩu ndĩrona atĩ ngima gwĩ kĩndũ gĩtagwo gũ carry forward. Nĩ mũĩ gũ carry forward ngima nĩ gwĩka atĩa? Ngima nĩ ya Monday ĩgatigara mũkamĩriũkia. Nĩwe kũriũkia nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ta ũrĩa mũndũ akoragwo baba wanyu nĩ akuire, ũkagĩa kana ũkerwo we ta riũkia Njoroge, mũkariũkia ngima ya ira mũkamĩrĩa rĩu ĩ fresh rĩngĩ, ĩkariũkio rĩu ĩtiuma Monday yoka Tuesday, Tuesday nayo ĩgatigara mũkamĩriũkĩria Wednesday, Wednesday ĩgatigara mũkona ngima ĩno tũtĩngĩte tondũ tĩkeranunga ĩ tũmĩtware Thursday, mũgatwara ngima ũguo ũgakora twĩ Friday no ngima nĩ ya Monday. Ũrona rĩu mũndũ muma nake acanjamũkĩte wega Friday akathiĩ ranji akarĩa ngima, anga ngima ĩna kĩmundi kĩa Monday, ona mũndũ aracoka tu amboekete, ũkamũria we nĩkĩ, akamwĩra onani ndiũĩ nĩkĩ kĩũru nani. Tatui high school, high school ĩrĩa twarĩ ngima ĩrĩa twambĩrĩrie nayo form 1 nĩyo twarĩkirie nayo form 4, tondũ twabinga yekĩragwo fridge ĩgakariwa forward ta munjuku. Rĩu ũracũthia wega ũkona kĩmũndũ gĩkĩ nĩ gĩbobo no kĩna behavior cia mũno nyingĩ mũno, anga nĩ ngima. Afu rĩu nona mĩkawa ta ĩno mĩnene gũkũ always gũtũraga ĩ functional, mũrarĩa ngima ũmũthĩ rũciũ kwĩna customer mangĩ mararĩa, koguo ta ngima ĩrĩa yambĩrĩrio nayo January no kwa noyo twĩ nayo nginya gũkũ ũmũthĩ, no ĩroka ĩgĩthiaga na mbere. Rĩu ĩyo ĩretaga mixed reaction, moods indukanĩre, tondũ ngima ĩrĩa ũtinĩrio ũgakora ngima ĩna kaũ December fulani, ĩna nĩ ĩra taste kaũ January nĩ goku kamundi, ĩna kaũ February na wĩna kamweri ga kana. Warĩa ngima ũgathikĩrĩria ũkeigua wĩna gĩkeno ta kĩa December, ũkeigua ũbarĩte mĩbuko ta January, ũgacoka ũkeigua kĩwendo kĩa February, no ũkeigua ũrona kĩeva nĩ ta marenda kwamba Jesu Easter. Njĩtagwo Mũrĩ. Urai, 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 urai mũrĩ rũhĩ. Aria cia ngima ĩ. Inyuĩ kwanyu baba wanyu nĩarutagĩrwo tũnyama nginya ũkaigua tũngĩtuĩka baba wa kũu. Kana no gwitũ. Na aciari nĩ mamenyaga tũnyama nĩ tũigana. Nĩ athuri nĩ moĩ. Ta rĩu nyama kuota. Okay, niĩ ndiũĩ mamenyaga atĩa, ona ndiũĩ ndamenyire atĩa. Nyama kuota ĩtinangĩtio nĩ mũndũ wa mbucĩrĩ ũĩ. Nyama kuota ĩkoragwo na pieces 14. Nĩguo 16. Nyama nuthu ĩkoragwo na pieces 36. Ĩtinangĩtio nĩ mũndũ ũĩ wega. Inyuĩ mũthaigua baba wanyu agĩũka, agoka na rwĩmbo, no nĩ mũkũigua akamwĩra aingĩre riko nĩ hagĩa na interval ya kamũira aingĩre. Nĩ gũtara taragĩrwo nduma-inĩ ũũ na kũnyita. Na nĩkĩo ona kwanyu no ũkore karatathi karĩa oirwo nako nduka-inĩ ti kũingĩra nako kwanyu, tondũ nĩ kuoya gĩkagia. Na marutagĩrwo geka dry fry. O hĩndĩ rũkagamba cha gatanagũthwo Joeli, Joeli nĩ maĩ. Gatanagũthwo Joeli. Rĩu ndarutagĩrwo ta tũtandatũ ndwarĩre mũthee. Rĩu hĩndĩ ĩmwe ndiamenyaga nĩ ekwĩra mũkũrũ, tondũ gwitũ rĩ, gwitũ nĩ kũrĩa, ndiũĩ kana kwanyu nĩ gwakoragwo ta ũguo. Okorwo gũtiakoragwo ta ũguo mwarĩ athĩni ta ithuĩ. Riko rĩgakwo na kũrĩa, no nyũmba nene wĩna gũkũ. Kwanyu nĩ gwakĩtwo ũguo? Ndũĩ gwa itonga, riko, kĩoro, ndũũ ciothe ci kũmwe. Mũkoragwo nyũmba mwĩ hau dining table nĩ kũrĩa mũrarĩa, na he mũndũ ũreteithia gũkũ na mũtingĩigua. Rĩu ngĩnengerwo tũtandatũ ndwarĩre mũthee, na gwitũ nĩ kũrĩ gatuma, gũtiarĩ na thitima hĩndĩ ĩyo, tũtiekĩrĩrwo last mile. Ndĩ gũtheka. Na kwanyu nĩ njũĩ kwarĩ kũraihu. Nĩũĩ nginya kwĩ mĩciĩ wakoraga mũthuri na ciana magĩthiĩ toro na mũithikiri. Nĩ kũrĩa riko rĩrĩ na kũrĩa nyũmba nene ĩrĩ. Ũkũ na ciana mwathiĩ kũ toro. Mathiĩte. Mathiĩ toro. Rĩu ngĩnengerwo tũtandatũ ndwarĩre mũthee. Arabu twathiaga ũũ nĩ ũndũ wa guoya. Na niĩ ndimenyaga kũrĩa guoya waumaga mũndũ ekĩhĩ. Tondũ niĩ no nduĩkanie ũtukũ wothe na thiĩ kũrĩa guothe ndĩrenda na ndimake. No distance ya kuma riko gũthiĩ nyũmba nene nĩ ta kuma thĩ gũthiĩ kwa Ngai. Mũndũ athiaga ũguo. Ngĩgambia kamwe ng'a na ngĩka ũũ. Mũndũ aiguraga nginya ũkĩhakaga tĩri. Make up. Wona ũndũ kĩndũ ũrĩte. Reke ngwĩre. Rĩu gwitũ nyũmba itũ nĩ yakĩtwo handũ igũrũ ũguo. Ndaiguire mũthee agamba. Waithĩra. Rĩu nĩ mami. Waithĩra. Waneana tũigana. Reke ngwĩrie, kĩu kĩarĩ kĩũria kĩiganĩte thame kũu. Mwana nĩ kũmotivatwo. Reke ndĩmwĩre, kĩrĩa gĩatũmaga wone cukuru tũkĩaga gwĩka cukuru wega nĩ motivation. We na America mwana nginya e namba 40 out of 43 ũrĩa motivategwo. Oh, daddy, you were number 40 out of 43. Oh my God, I'll take you to Los Angeles. Yeah? Kuna kiana gĩkĩ na kiuma namba 40. Gũkũ ũronyita 40 out of 43. Eh, gũkũ no kũrĩa ũrĩa ũrĩaga korwo nĩguo thomaga. Uwe, baba, ndendie thoguo wa kĩrimũ. Te bote, andũ bote. Out of 43, kwaga akiri. Ma hĩndĩ ĩyo andũ motivatwo. Ndĩrendirie ng'ombe, ngathomithie ĩngĩ. Rĩu manginya ũkorwo na guoya. Aya, kũngĩ rĩ, he andũ matokaga namba njega tondũ aciari aitũ matirĩ na know how. Nginya mamu wanyu nĩ ũngĩakorire nĩ athiĩ cukuru kwaria na mwarimũ kana baba wanyu. Mwarimũ, niĩ ndikwenda ũguo ndĩraiguire rĩngĩ atĩ mwana wakwa nĩ namba ĩmwe. Niĩ ndikwenda maũndũ kĩgeranio gĩkĩ kĩngĩ mũhithe twendi-inĩ. Ndũngĩmũtua namba ĩmwe ũgwati ũngiuma na mbere ya gũthwo. Mũhithage twendi-inĩ. Ningĩ ũracia mwarimũ ndĩ mũkĩgu. Anene a gĩthomo mangĩũka mauge mekũheana indo kũringana na namba iria mũndũ okĩte rĩ. Wenda kũnjĩra mwana namba mĩrongo ĩtano ekũinũkia indo ihana atĩa? Ũcoke ũtue wakwa ĩmwe. Aheagwo kĩndũ kĩmwe. Ĩhĩ, hithĩra mwana. Atĩ rĩu ũigwo twendi-inĩ. No kũrĩ andũ angĩ na gũkũ cukuru. Niĩ ta ndigũkũhenia. Niĩ korwo ndirĩ kĩheo niĩ ndimenyaga kũrĩa ingĩikaraga. Niĩ ndianyita ũũ kwanja mathabu ndaigua mwana mwarimũ wa mathabu akĩgamba ta njũkĩ. Tii. E harĩa mbere. Kwanja angĩahĩtire auge algebra. Now class is algebra. Kwanja ngona kĩmũndũ gĩkĩranagia gĩtagwo Filipo. Kĩarutithia gĩbuku atĩ kĩa mathabu na gũkinyagĩra mwarimũ nginya aumĩte. Mamũndũ macio matũire kũ? Hĩndĩ ĩyo menya mwarimũ wa mathabu arauma mũthiĩ PE. So kona kĩmũndũ kĩmũkinyĩrĩte. Sorry, mwalimu, kuna mahali hatuku understand. Mwalimu agacoka. Aya aya aya. Kata andũ acio matũire kũ? Atĩ mwarimũ oke clarify. Na hĩndĩ ĩyo arĩa mwarimũ amũtigĩra rĩ, atĩ 4 over 3 times 3j over haha hekĩrwo ka x na haha ka y. Rĩu niĩ hinya wakwa woragĩra hau. Mwĩroreri wa Kĩengei Live o nginya mũthenya ũngĩ tũkonana o haha tũcemanagia nawe. Thank you so much and goodbye. Hũrĩrai andũ arĩa me mũciĩ rũhĩ rwega. Thank you very much. So ladies and gentlemen, namũcokania moko manyu. 1 2 3 mũndeithie kũrehe next next. Twende hapa kila mtu. Penzi lake tamu kama asali, usiku na mchana mimi silali. Twende hapa. Usiniulize mimi ni nani, nasema Yesu tu maishani. Penzi lake tamu kama asali, usiku na mchana mimi silali. Usiniulize mimi ni nani, nasema Yesu tu maishani. Go tell my enemies that I'm already changed. Christ by my side, that is on the mat. You can call me Christian, you can call